Ugima wa mwiri ni ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka ũkĩgeithĩka na niĩ ngwamũkĩre niĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ gũtũnjiguĩra kũgũrũ ndwara na ũmo maitho manyonere eating disorders kana mĩrĩre ĩtagĩrĩire na twĩna professor ona reke ngwĩte oro ũguo GW nĩ tondũ anatugwo nĩ tondũ wa gũkorwo psychologist ona ũndũ ũmwe na gũthomithia ciana nyingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa University of Nairobi na nĩho tũrarora mũthenya ũmũthĩ anorexia nervosa. Anorexia nervosa iyo nĩ eating disorder kana mũrĩre ũtarĩ mwega no anorexia disorder mũno anorexia mũno yũĩkaine ni ũndũ wa mũndũ kwaga kũrĩa hau nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ndĩgĩtura kwaria nawe ũhoro konie bulimia no anorexia ri tukiuga bulimia nĩ kũrĩania mũno nĩ kũrĩania no ru anorexia nervosa kana akaga kũrĩa no anorexia nervosa kaingĩ nĩ mũndũ akaga kũrĩa na nĩkĩo wonaga ĩkĩaca mũndũ na kamũndũ kahĩnju mũno na ĩno nĩ kĩndũ very very serious nĩ mental disorder yaje na meciria na maũndũ merĩ he genetics nĩ kũrĩ andũ makoragwo mena inclination kana family ciao magakorwo mahana ũguo kana mwenye agakorwo na thĩna mũndũ akinyaga handũ akaga kũrĩa akeyuma irio agakorwo na ndarare ona mũndũ nĩ kũmũkora ararĩa gatũngũrũ kanyite kaigana karũgũ gakaragaku akarega kũrĩa appetite kauri urona ri andũ aingĩ rĩ kwĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna wa meciria no mũndũ ena thĩna wa meciria by the anorexia nĩ kĩndũ very serious tondũ kinya nĩ ũragaga andũ rekatwambe tutuĩke very serious tondũ nĩ agire kũrĩa na ũngĩga kũrĩa rĩ mwĩrĩ waku nĩ ũrĩ nutrients tondũ mwĩrĩ nĩ wendaga nutrients gĩtũmi kĩa ũrinyue maĩ no rĩeri nĩgetha mwĩrĩ ũgĩe na hinya na nĩgetha mwĩrĩ wo mwenyewe ũgĩ prepare mwĩrĩ ũhana betũrũ ya ngari ũngĩgĩkĩra ngari betũrũ rĩngĩthi nawe mwĩrĩ waku no mwaka ũrĩe gũtia kũrwo nĩ ũndũ atĩ angoceke so we eat to live you eat to live no rĩu mũndũ ũyũ wĩna anorexia tigana na andũ arĩa waiga meka mwĩrĩ kega ũyũ nĩ mũndũ wĩna thĩna wa meciria thĩinĩ wake koguo thĩna ũrĩa naguo wa mbere nĩ emenete na ndarenda arenda ahĩnje nĩgetha arageria kĩndũ gĩtagwo acceptance koguo mũndũ nĩ arageria kĩndũ tondũ we oĩ atĩ society kũmwĩtĩkĩra hĩnja ũguo nĩguo wa society na second ena kĩndũ kĩramũthumbũra reke twambe tũke kĩndũ kĩramũthumbũra na ngũhe example ya bata mũno ta rĩu mũndũ no akonderetwo nĩ family yao mũndũ ũmwe tũtũire tũthomaga wa anorexia nĩ Anna Freud mwana wa Freud Sigmund Freud wa psychology ũĩkaine mũno na Anna nĩonaga ithe ndamwendete endete mũirĩtu ũcio ũngĩ koguo mwana nĩ anjagio na mũciĩ akanjia kuona niĩ ndirĩ mwende niĩ wambu ĩno wendetwo gũkũ na niĩ na ndirĩ ndendwo ona ndanjeragĩria niĩ kosa ndĩ mũirũ kana nĩ andĩ mwerũ na ndinyitaga max gũkũ koguo nĩ ũtire mũndũ ũnyendete oigua ndendetwo rĩ akaga kũrĩa kana akanjia gwĩcaria koguo rĩu ndarĩrĩaga na nĩgetha agĩe na mwĩrĩ wa kwendwo na agĩe na kĩndũ gĩa kwendwo koguo kĩndũ gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa hakiri gĩtirĩ irio-inĩ atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ wangu ũhoro ũyũ nĩ ũratwarana na kwaga self esteem kana kwaga confidence we very right we ũthiĩte wega mũno mũndũ kwaga kwĩenda kwĩmena aca mũndũ akona we gũtirĩ mũndũ ũramwenda gũtirĩ mũndũ mwendete agacoka ahata gũkorwo ta rĩu with due respect kwĩ tũirĩtu kwesa tũirĩtu mũno rĩngĩ nĩ koragwo mũno na tũirĩtu rĩngĩ ge kanini nĩ karĩ gatungu rĩu wanjia kwĩtwo kanono gachapi rĩu waigua nĩ wetwo kanono no rĩu kũrũ mwana acio nĩ kwanja kuona kai ndahana ũguo kũhana kabuba rĩu akanjia kwĩkatia kwĩmena akanjia kwaga kũrĩa na kwaga kũrĩa nĩ gũtuĩka ona tuĩke depressed na mũndũ ũcio nĩ akinyaga handũ agatwarwo thibitarĩ na agekĩrwo maĩ na agakinya handũ ekĩrwo ndawa na nĩ kũrĩ kinya makuaga na anorexia no ngĩrwo atĩ ithe Google no cheke na andũ aingĩ mũno makuĩte nĩ ũndũ wayo tũkũmũthondeka atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere mũndũ ende kĩndũ kĩa mbere mũndũ agĩe na confidence na self esteem yake kĩndũ gĩa gatatũ tũtigae gwĩtaga mũndũ atĩ ũcio nĩ mũnono body shaming is very bad rĩu we wanoririe atĩa gũkũ tigana na mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩa mbĩtwo nĩ Ngai nĩguo agĩrĩire no mũndũ no agĩkaga exercise kanini tondũ exercise nĩ njega no to mwako ũtinde ũkĩgirĩra mwĩrĩ wa mũndũ na tiga gũthũkia mũndũ meciria na kũmũhe meciria matarĩ na kũrĩa marĩ kũmũhe words of affirmation tondũ agĩkorwo hita rĩngĩ mũndũ ũyũ rĩ karenda kahĩnje tondũ kuonaga models TV-inĩ nĩo mendetwo koguo karenda hikahanane na andũ arĩa kuonaga mendetwo so is it words of affirmation of course nĩ ndegũtĩkania naye ũkamũririkania na nĩkĩo wonaga atĩ kuci nĩ twacenjirio na modeling ona modeling thikũ ici gũtirĩ andũ andĩkĩtwo atwambũi ana petiti wa ngari ona ndũkũririkana mawĩra ma television hakĩrĩ hĩndĩ mataraheagwo andũ anoru matarĩ na mĩĩrĩ ĩngĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo kũnora marona atĩrĩrĩ nĩ iheo na hakiri tũretha rĩu ti mĩĩrĩ ona tiga very good na meciria maku nĩ magĩrĩirwo gũkorwo iganĩire ũrĩa Ngai akũmbire tũtindaga ũkĩnegena anga ndĩ na inio na nĩkĩo ũrona kĩrĩa mũndũ agĩthiĩ gũcenjagia mwĩrĩ wake
magĩkoragwo magĩkwo nĩ aesthetics. Exactly. Onoga very good. Onoga koraga mundu ringi ciari twe muiru tani. No ru ni athiria ciari gikara kiki. Kira ru ona ringi ngai agera kurathima gakwaga tonda ra kuririkana. Ogima mwega mwero na meciria nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. No horo ũcio Dr. Wangu agweta body shaming kana kwaga kwĩtĩkĩra atĩ nĩ mental health issue. Ta makareke ngwĩre ũcio nĩ tũrĩ warĩrĩria oro haha. God bless you. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.